rĩu ithuĩ na ithuĩ rĩu ici rĩ nĩcio tũgwĩ mũno gakena mĩeri igana rĩu kai ĩkena mĩeri igana gakena mweri mweri ũmwe rĩu gaka no ũheagire iria gatirĩ thĩna arake anjĩ kũrĩa tũmahuti ũkaheagĩra iria rĩu nona korwo ĩna karia kanini ũngĩmĩendanĩria na gacau ahe tũcikendi gacau ee gacau ca tũrakendi njau na tũrenda njau mũrenda tũcau ũrenda gacau no ũkendie gacau kweli ndũngĩendia njau nĩ twĩna bata rĩu na njau nĩguo rĩu nĩkĩona tũtũ nĩmarĩ gũkũgũra tũnenanene